testing Michael testing haya rĩu rĩrĩ gũtestra tũratesta na nĩ tũigĩte distance ya 1 meter tondo 1 meter away 1 meter away one two make a circle 3 4 nĩ mũinaga ũguo ĩĩ nĩ twainaga nginya ici cia mambrican number 29 I went for a walk very nice yeah rĩu rĩ hakĩrĩ ũndũ ũratu redi ĩno ndũratu redi na andũ nginya andũ ndĩraigua ngakĩ na nĩ karũĩmbo we ĩĩ karũĩmbo keho kamenja na kitabi utawezana. Ndio alihaka yutu kaya juleti ugu. Atea. Na kitabi utawezana. Da kera wacha na kitambi. Ata na mask. Kuhota na do. Weka atea. Ego kutu. Netari hiri. Netago tuwala aduthi. Utawezana kupeleka nduthi. Oh, kukuone duthi. Kukuone duthi. Ego kukuone ke. Ene kujiteta kerea. Ene duthi. Ndio kio kala unagia ukiwa na kitambi utawezana. Na nami onaheke mwana kege. Nikio kwela kutuka aneide. Tukana ile. Toru he mudhuri. Mudhuri ucio ari na utonga muingi muno. Na ni ari gakwa atiri utonga wake agatigira. Akuari. Agatigira na ndari mwana. Na ndari mwana. Kogwe tanire interview. Akiuga arenda anake 50 ari amena urume pio. Oh mudu wi na urume. Magigiuka. Anake mirongo. Mirongo hau. Ake ni demu yejetwo. Bivu andu maretwo utufere kuma mwana uyu kwathie mwana uri ungiri. Hakere kyo ing'ang'i. Na helikopter king'ang'i kimwe king'ang'i igiri ing'ang'i mirongo itatu ing'ang'i mirongo itatu yari ki ing'ang'i mirongo itatu ri magikirwo ru tuverai adu othe makianjia kuinaina makirwo ucomokai uri gukira mwena uri ungiri wae wa mbere makianjia kuraria atiriri na vitabi tutawezana ucio niriri Ozi ane mo famo amakorofia. Eo no ora kugia. E nego muhurira. E uri kumuhurira. Makiaje kula dia ziri. Na vitabi tutawezana. Tutawezana. Riu toro rothe ri maiguire guo ya ri. Ki bahati baya kana bahati njega ri. Mundu umwe agisku mundu uri unge akigwa ku iria ire. Oh dana lo kana kwenda. Ti kwenda ri guikanio. Ozi woi woi gutubira woi dikare yo woi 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 woi. Ndeithie bwathani woi woi. Akiumira mwena uri unge. Rĩu rĩ oimĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ atirĩ kũria no ũcio wanjikia no ũnjikirie rĩu nake mũthuri ũrĩa arĩ mwena ũrĩa akiuga nĩ ndakena mũno na we nĩwe ngũtigĩra ũtonga wakwa arĩa angĩ makĩigua ũru kumbe rĩ ona ing'ang'i ciarĩ cia plastic ũguo ikĩngĩamarĩire itiarĩ mwena ndũĩ gũtirĩ mũndũ wambĩte gaikĩre kĩona helicopter